Itũra-inĩ rĩa Mũrinda rĩrĩa rĩrĩ nja wa taũni ya Narok, maabitha borithi matabanĩtie icera mũciĩ-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũrĩ na arũme erĩ na indo iria maikarĩtie nĩ lita 2,750 cia njohi ngananie. No arũme aya makahinyĩrĩria ono gũcera macerete tio ene kuo. Mimi siishi hapa hivi, mwenye anaishi hapa ni mwenye anachungaga mimi. Aikari a gĩcigo gĩkĩ marerĩkana nĩo marakunyeire maabitha borithi thutha wa kuona ũrĩa ciana ciao makĩria cia anake ona athuri manangirwo nĩ njohi ĩno. Imewekwa kimera, imewekwa chemicals fulani, inaongezwa miti, inaongezwa sukari nguru, inaongezwa asali, hatimaye inakuja kutoa pombe ambayo ni kali sana hadi inashinda ile wine and spirit yetu ya kawaida. Ukiangalia hizo vipawa zenye tumepata kwa hii nyumba, vile mkubwa amesema, unapata kwamba zinathuru maisha ya wananchi kutoka mkubwa mpaka mdogo. Endia njohi ĩno marerĩkana makoretwo magĩkungia wara wa gwitua mabundi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari moe ihinda iraya kũmenya wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo nyũmba-inĩ ĩno. Ni nyumba ambayo ni mpya, unapoitazama kutoka nje inaendelea na ujenzi. Watu wanapoingia na kutoka unafikiri ni mafundi wanaendelea na ujenzi, kumbe wanaendeleza biashara ambaye haistahili kamwe katika maisha na katika jamii yetu. Eria yari mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya taũni ya Narok metereirie gũkinyio igoti-inĩ, gũkũ maabitha borithi makĩhĩta kũhĩtana na angĩ arĩa makoretwo makĩruta biacara ĩno ĩrĩa mũthia-inĩ iratiga yaharagania mĩciĩ mĩingĩ na ĩgathũkangĩria anake aingĩ mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.